who sat their KCPE exam this year must know their Form 1 placement before Christmas of this year. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa yaririe hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake, akiuga gũkinyĩria tarĩki 25 mweri ũyũ, mũrutwo o wothe ũrarĩkirie kĩrathi gĩa kanana abatie gũkorwo amenyete thukuru ĩrĩa arathiĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i, nĩ atĩ thukuru ciothe cia secondary ikahingũra tarĩki 9 nginyagia tarĩki 12 mweri wa Januari. Want our children in Form 1 to start school on 9th of January across the board, both public and private. And private schools should not try to play games and say they don't have their own calendar. The Act says the Minister for Education fixes dates for everyone, including private schools. So they have to do what they do so that our children are in school from 9th. And we will give a shorter window, 9th to 12th. Evelyn Wanjiru nĩ mũciari wa Tevin Matathia, ũmwe wa arutwo arĩa marekire kĩrathi gĩa kanana, na nĩ aratarĩria ũrĩa aiyũkirie rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i thengia ya aciari gũkorwo magĩteta kumana na ngarama ĩrĩa ĩramakũrĩire maitho rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ. Akiuga nĩ wega aciari maiyũkie rĩanĩrĩra rĩrĩ na njĩra njega, kuona nĩ kanya kega ka aciari kũmenyana na ciana ciao ũndũ ũmwe na gwĩthagathaga kĩmũhuko. Tandĩ mũciari ndĩna kanya ga gũkorwo atĩrĩrĩ, ona ngĩthiĩ kũgũra mbũri cia thigũkũ na kĩrĩ ndĩna fee structure, nĩ ndĩramenya kĩrĩa njetereire gwĩka atĩa kũrĩha na maũndũ marĩa mothe njagĩrĩirwo gwĩka. So ĩgatũhe ihinda inene mũno rĩa kwĩharĩrĩria na ĩgatũhe ihinda rĩa kũharĩrĩrio na ciana ici igĩcoka gũthiĩ cukuru. Tevin Matathia, ũmwe wa arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana, oigĩte thengia ya gũkorwo mahetwo rũtha rũraihu nĩ ahotete gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ maingĩ marĩa marabatie gũkinyanĩrio nĩ mwana wa kahĩ, na kwanĩrwo gwa kĩgeranio tene nĩ gũkũmotithia meharĩrĩria-inĩ make ma kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1. Veronica Mũrugi onake ndanatigwo na thutha kwĩyaria ta mwana wa kairĩtu, akiuga kwanĩrwo gwa kĩgeranio nĩ kĩguni harĩo, kuona mwaka ũyũ nĩ mekũhota kũrĩa thigũkũ na thayũ matarĩ na hahũ ĩrĩa ĩkoragwo na mũrutwo, akĩiyũria maumĩrĩra make ma kĩgeranio matariĩ atĩa. Na dad wameweza kujua shule yenye nitaenda na wameweza kutafuta school fees za next year. Na tukenda kumenya maingĩ kuma kũrĩ mũtarani wa mĩtugo ya ciana ũrĩa no mũciari na mũtungatĩri wa kanitha wa Blessed Hope Ministries Apostle Wainaina, ũrĩa ũgathĩrĩirie ikinya rĩa Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i rĩa kwanĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ tene, akiuga ciana nĩ ikũrĩa thigũkũ irĩ na thayũ. Ari nĩ aragia mweke mwega wa gũcokanĩrĩria mbeca ona gũcokanĩrĩria indo, tondũ tene ũrakĩraga cukuru ĩkahingwo kamũiria wĩikarangĩte mweri ũmwe rĩu ũkanjia gũtuĩka nda na thigũkũ nĩ ũrĩire indo ciothe wanina. Mũtungatĩri Wainaina nĩ ahinyĩrĩirie aciari metĩkĩre kũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na gũthikanĩrĩria na ciana ciao makĩria rĩrĩ mathiĩte gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩa mũtũrĩre na mahĩmbĩrie mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere gũtabanio ministry-inĩ ya gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathũgũ.